Ithe tiguo. Riu ri thengio muno. Wiki akwera ri njega ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyithiria muthenya wa umuthi uria tuguka tugoce Mwathani na tumukumie muno. Muthikiriria hari uri ni ndagunyita ugeni na ndakiuga ukinyitanira na ithue u request nginya nyimbo ma requestaga SMS yake mwena kuria wa 22989 no na twina social media platforms itu kwina Teacher Beatrice kwina John Praise Waweru na kwina Josephat Macharia acio the mena social media platforms na koguo muthikiriria no atwire rwimbo ruria endete muno na nigetha akorwe hamwe na ithu tumenyage hau ithe tiguo asiongope atwambie ako hapo kwenda twambiririe hanu kwina rwimbo muhaririria nigetha twambe twitane na iguru twire Mwathani atuhe rutha ta hindi wengi so let's go. Roro naruo no request ira requestitwo mwena wa John Praise Waweru aretagwo atia ndiuka no muririkane ara requestite ira araugire athakirwo titero twina murata utahana tari yake Jesu nero retwariake nowe mbuto hoeri kae uhorosho nagwo negwo wa magegania ate toge hoya kuigwa utoteragane kumwareria kaigema netorekanire na todo nigoendaga ona tukimatha nguothe tuona ogeta asha totikona ogetuigwa ta Jesu toto mwerewe arataito aria no Jesu dagetekera utoteginya tene tuona deto Elisha metino kanake Toke makione orirongi de toto mwerewe Arataito aria teginya tene Tinaro temorata
ũtũhonagia thĩinĩ waku Ngai. Nĩ tuonete mũrata ũtũiguaga rĩrĩa twamwĩta. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo we nĩwe mũrata wa hakuhĩ na we nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ haha na wĩ na ithuĩ Mwathani. Nĩ twakumia mũno rĩtwa rĩaku Ngai. Rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ tuoka tũkũgoce tũgũthathaie na nĩ ugĩte atĩ harĩa aĩrĩ kana atatũ matũnganĩte na nĩgetha makumie rĩtwa rĩaku Ngai hau wĩho. Na koguo Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagwĩta ũkorwo wĩ haha na ithuĩ na nĩgetha Mwathani tũkĩgũgoca tũkĩgũthathaia na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku Ngai. Presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Glory yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ririkana mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkorwo aragerera maũndũ maritũ Mwathani. Tuĩka Mwathani wa kũmũteithia Ngai na wa kũigua ihoya rĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Kũngĩkorwo kwĩna ũmwe ũtaraigua wega mwĩrĩ tuĩkaga kũmũhonia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twakũhoya Mwathani o mũthikĩrĩria o wothe ũngĩkorwo ũragoca na ithuĩ Ngai mũtũnge kũringana Mwathani na mabataro make Mwathani na nĩgetha nake one guoko gwaku igũrũ rĩake Ngai. Nĩ twakũhoya na ithuĩ twĩ haha Mwathani ũtũrathime na ũrathime nginya family citũ Mwathani. Twakũhoya nginya mũtabania witũ Mwathani Kamonde twamũiga moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha Mwathani ũmũtongorie rĩrĩa aratũtongoria programu-inĩ ĩno Mwathani. Twakumia na nĩ twagoca rĩtwa rĩaku ambanĩrĩria na ithuĩ Mwathani tũkorwo twĩna gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ nĩ twahoya. Amen. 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 God bless you so much. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra. Amu ndonogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũhiũhaga ũkanjokeria na ũngĩ. Rĩrĩa nguranĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩo nũmbũyagia. Irondo kũhana ũgakirĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa Ngai. Oh, yeah. Oh, ndigeriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvarĩ nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvarĩ nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa
unyigeire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya tarora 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 utugi waku uria unyigeire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya Wathani niugegetie ngoro citu nikio turakwambararia na tugagutia muno we uturaga muoyo tene na tene niwe tugutura tuthathayagia niwe tugutura tucokagiria ngatho tondu twarora Mwathani kuri uturutite tondu Mwathani twarora hatura wana tuhatura Ngai witu no tugacokia ngatho na tukauga no wagiriire mukira ngatho kuma ngoro-ini citu Ngai Gethie konjora nona wega waku Baba gutura gwaku nguinagĩra nyĩmbo nindĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩ ingĩgĩthiĩ konjora nona wega waku Baba gutura gwaku nguinagĩra nyĩmbo nindĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya tarora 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 utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora Ngai tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya tarora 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 utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya nyina twike gobo Misiri nearĩ na seasoni nditũ seasoni ya maithori nĩangĩakuire ngoro na te mwĩhoko nĩ marĩa ageragĩra no thutha wa seasoni ĩyo agĩtuo mũthamaki kau no ga seasoni na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ seasoni na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau no ga
ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka nĩkũhĩtũka ndĩkinyaga mũtũrĩre ũkaritũha mũno ũkeyũragia kaĩ warumirwo nĩ mathĩna kũingĩha mĩrimũ mathirĩ na rũmena ciatuĩkire irio ciaku ndũgakue ngoro kĩu nĩ kĩmera na nĩgĩkũhĩtũka no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka tarora nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga na itigethaga no Ngai nĩwe ũciroraga ndacitiganagĩria githĩ we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga mothe tigĩra Ngai no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka tarora nyoni cia rĩera-inĩ tarora nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga na itigethaga no Ngai nĩwe ũciroraga ndacitiganagĩria githĩ we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga mothe tigĩra Ngai no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka ũrata Ngai nĩokaga tũine Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra kuma ndamenya Jehova nĩ Ngai mũnene ngoro ĩno ya
yakwa nĩyagĩ renda kĩuro ithe rĩrĩa maitho mamwe nĩmatara muona operation ĩrĩa reka thiri nene nene mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra hau kũigua hatĩrĩirio ũgakinya mũico wĩye gandũgakwe ngoro ndũgate mwĩhoko menya Jehova nĩaragia ũkagĩa na njĩra tũrĩa kĩiria Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra thĩno marege gũkũigua no menya gũtũkwa Ngai gũtikĩrĩ njĩka ĩrute ikinya na wĩige ndarama riũa-inĩ kuona rwĩmbo rwa maithori rũkĩrie gũthira mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũkagĩa njĩra Shesheni hakuhĩ nawe kwĩrũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte kĩhunĩ kĩo gĩtha kĩa 11th hour hĩndĩ ĩrĩa kwĩrũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte kĩhunĩ kĩo gĩtha kĩa 11th hour 11th hour oh 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour oh 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ
11th hour. Sheshelia gwena Gainere na hinya wakuhigorana ona kumwe mwana arekiane muni no niguo penine rute nawe diwagayo hige one na ukurucio kimuhe Samweli. Gainere na hinya wakuhigorana ona kumwe mwana arekiane muni no niguo penine rute nawe diwagayo hige one na ukurucio kimuhe Samweli. 11th hour, oh, 11th hour, kiabereria kia Ngai. 11th hour, nigukurathima. 11th hour, niguo muthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. 11th hour, oh, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩngũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. Mware ndukamake na ndugakwe ngoro nĩ marĩ ũrangerera no nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakĩũngĩ. 11th hour, mũhaka Ngai oke. Mũriũ mware ndukamake na ndugakwe ngoro nĩ marĩ ũrangerera no nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakĩũngĩ. 11th hour, no mũhaka Ngai oke. 11th hour, oh, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. 11th hour, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. Master worshiper, God bless you so much. Bobo nakuona sana. Esther Du nakuona. Hilda Mulida nakuona sana. Kate Joseph nakuona. Lovic Backup atawe nakuona sana. God bless you so much. Kezia Dhuku atawe nakuona. God bless you so much. Jayden na unawene drakuona. Ngai witũ akũrathime na 11th hour. Askeila 11th hour, oh, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, oh, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ.
Alex was Jamii Bishori, God bless you so much. Sasa shikona kuwa na hata wewe sana. Kate Josena ndra kuwa na sana. Esther Du, God bless you so much. Shilina kuwa na sana, God bless you so much. Ona kore kwa tutu 989 ndra mwana mroga na tolama twaridhia wega gavi tuwa mrathime sana. Hilda Molida from USA, God bless you so much. Perfume Paradise na wega yaitwa kurathime mona, karibu sana. Mwara wa Samio na wega ideka sana. Lirina kuona na ombogia, God bless you so much. Na wewe varundra kuona sana, God bless you. Hey, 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 hey. Kama kiona dugathigithio ni maria mothe we uragerera ndukama keona wanyururio Yesu mwana waku wi muho ndukama ke na dugathigithio ni maria mothe we uragerera ndukama keona wanyururio Yesu mwana waku wi muho mwete Ngai tondu nawe mumenyithie mabataro atongorie muturire waku Yesu mwena waku wi muho mwete Ngai tondu nawe mumenyithie mabataro atongorie muturire waku Yesu mwena waku wi muhotani Ngai nierire Jehoshafati naria maikaraga Jerusalemu matikama ni undu wa thu cianyu barande niendera murui Ngai nierire Jehoshafati naria maikaraga Jerusalemu mutikama ni undu wa thu barande niendera murui mwete Ngai tondu nowe mumenyithie mabataro atongorie muturire Yesu mwena waku wi muho mwete Ngai tondu nowe mumenyithie mabataro atongorie muturire Yesu mwena waku wi muhotani Joy nakuona sana Joy, God bless you so much. Catherine hata nakuona sana Ile oragerio gitakugia na hinya no kirĩrĩrio te gũthethũka Yesu nĩaroka akũhotanĩre uinie bendera ya ũhotani rĩrĩa oragerio gĩtakũgĩa na hinya no kirĩrĩrio te gũthethũka Yesu nĩaroka akũhotanĩre uinie bendera mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro atongorie muturire Yesu mwena waku wi muho mwete Ngai tondu nowe mumenyithie mabataro atongorie muturire Yesu mwena waku wi muhotani Waberu wa keyboard, God bless you so much. Modogo Esther Du nakuona sana. Meriti Kana Janet, God bless you so much. And George Sata nakuona sana. Maidama ya igwe tora barande nene rogedo
rugendo-inĩ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhotithagio nĩ ũhoti mahinda maya ithuĩ tũratũra bara nene rugendo-inĩ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhotithagio nĩ ũhoti mwĩte Ngai tondũ nowe mũmenyithie mabataro atongorie mũtũrĩre Jesũ mwena waku mwĩte Ngai tondũ nowe mũmenyithie mabataro atongorie mũtũrĩre Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. Tata Rosa geithĩka mũno wĩ harĩa mwena wa 87 nyina wa Magua salimika sana. Mundu gwetwa PMM kuma kule mwena wa Amerika salimika sana nimekuona. Thank you so much. Ona Pufe family ni ndamuririkana mugeithike muno na ndothe mekaratu mutongoretio ni kuria wa Gatama kana Gatama wa kuria. Mundu gwetwa Getheji kuma Subukia asante sana. Bari othe akamata na bari akamore salimikeni sana. Bari othe mekure mwena wa Facebook asante sana tunawaona. God bless you. Mwete Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku mwete Ngai tondũ nowe mũmenyithie mabataro atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku mwete Ngai tondũ nowe mũmenyithie mabataro atongorie mũtũrĩre Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. Martin Waro, Material, God bless you so much. Masrin Warede na kuona sana wewe. Mudogereto Hilda Hulinda Lord ya kana join your choir. Karibu sana. Masewoshi pata we na kuona sana. Na kwa kule watu 289 ndio na mudo wetu Esther Daddy Rasta girl. Mudo gyogo wa Bashire kule Kigumo Krenyaga. God bless you so much. Wadora wakagema pamoja sana. John wa muthoga kuma kia matharige thumu arajira tuko pamoja sana. Philip wa Jogoro mwena wa kule Mau Summit arajira demugaithie geithie present worship team. God bless you so much. Na mudo gyogo wa murithishe makure ure wetagwo guka wa digital kule kia matuera massive salimia waru shosho wa Tibalada na mudo gwetu Samido wa kia Moru. God bless you so much. Na ndirona mundu ngigwetwo Rachel Jega from Iraq Baghdad mundu ngigwetwo Estakaraja waroiro gwa Kairu Karioki Musovi wa Gathambe Joan Shike gwa Mamake Taraji. Ona ndirona timu nene muno ya kule Praise and Worship area ya WhatsApp group matogorete ne MC Peter Waga Charage Masrin Joroge. God bless you so much. Ndirona mwena wakwa wa Facebook mundu gwetoka Maudi K wa Ilaina wa Diga ni ndakuona tuned from Gatora Gatanga Tony Gashiro ndakuona teacher salimika sana. Good morning, greetings team Praise and Worship from Kigiri Muoge Chuka Dharakanivyo Sone Dixon Jage Baltimore Ravene ndakuona roga moja ya DK Karaja nego Kajoroge Kaimenye na iga tuned from Juakali Beatrice pia mimi venye Kamonde amesema pia napenda kadresu sietagwo Shiva Lace. Ndona Wajiro Maya raiga Kagumo turu ine tuned Koneko turu mudo gwetworere Wajiro Maena no gutwira turu neko arauga nikigumo turu. Yes, thank you so much mudo gwetwo wawero wa keyboard urauga we mitamboine kuma na Ivasha mudo gwetwo getawa Turbo urauga well represented wa Inaina wa Diga. Thank you so much wene tukuino no retetie request ya bere. Asante sana mudo gwetwo Tony Janet mimi kama birthday girl muniimbie birthday song kindly. Thank you very much. Wajiro Maina thank you so much. Kigumo turu haya osio wa turu Kezia Wamboi thank you so much. Makieri God bless you. Tash God bless you. Nikigumo kule kule kaudora maandisha nako
kana arauga nĩ kũndũ gwĩtagwo turuturu nĩ kũndũ gwĩtagwo turuturu in nĩ kũndũ gwĩtagwo gwĩtwo Kamau wa DK. Thank you so much Lois Mori, God bless you. Kagenyi mari Charagita Nyandarua County twi haha mitambo ini handi nĩ ũkondorera hau Facebook nĩ amekuo mũndũ gwĩtwo John Praise na niĩ ngorwo ngĩkwĩra nĩ mũrageithio mũno mũndũ gwĩtwo Lilia nĩ Basha gũkũ mwena wa Facebook ri mũndũ gwĩtwo John Mbuki arauga mitamboni gwĩtwo John Kimani na mũndũ gwĩtwo John Wairia gũkũ no John ciĩkuo John nĩ nyingĩ nĩ ũndũ waku na nĩ John Praise mũtirakĩenda gwĩtwo John Praise mũndũ gwĩtwo Lea Gashaimo. Thank you so much John Mbuki, asante sana. Gatha ya Kirinyaga onawe nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo data offer thank you so much Francis Gashira, God bless you. Na mũndũ gwĩtwo Kalapita, mũndũ gwĩtwo Rose Mbuthia. Ndĩrona Joki Mũrege hau Joki Mũrege ndiramuona. Mama Kejeide na akondani sana Wainaina wa Diga ona PK Kamsoda kimuona nĩ ocio kũndũ guothe na mũndũ gwĩtwo Maina Msafi wa Elementaita. Honorable Eunice Mureithi, Mama Soko. Sarume aranjĩra ngeithia andũ othe arĩa me Gulf na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Nimo onake Gulf na Ezekiel aranjĩra nake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie na marahoya majoin kwaya. Hena kũngĩ haha kũretwo atĩrĩrĩ Priscilla Kimani arauga milima mitatu tulimoro Kouneko milima mitatu tulimoro milima mitatu nini noko hari undu arauga Dr. Hook, thank you so much. Arauga Kikuyu Anthony Gashunga makwao kwanyu kwina ritwa fani rirehe by the way oko kwanyu kureka ritwa fani twandikire 22989 kana wandikire mundu gwitwo Teacher Beatrice, andikira mundu gwitwo John Praise, andikira mundu gwitwo Facebook kana kure kwa Facebook no nyahululu twacoka ri yuke githiire mena wa Facebook ya Josephat Mashari iro tiguo tulimolo so ithane ria thira riu muthikiriria ri turenda thomba tuthie metha-ini ya mohoro ntorera ng'ang'a wa Njoroge haria tuhariria matha ithano cia rucini tukirekereria mohoro tuke tucoke haha tuthie na mbere na kugoca guthathaya ona kwira mwathani ni ngatho ni tondu aigaga ni akenagio ni andu aria makoragwo na tunua tungiumbura na tuge ti-itharu ni ekite na ni ari na hinya na ni ari no hoti miturire-ini itu. In the meantime thaa ithano cia rucini ngumanyithie mamwe ma maria turi namo. Ugwati wa mbura ya muiyuro umanite na gucenjia kwa riera kurumirira uthukangia wa maria maturigiceirie. Mwandiki mukaru ministry ya mititu na maria maturigiceirie Ndagitari Festus Ng'eno no hianitie horo cio akiuga kihonia gia thina ucio no uhandi wa miti aritie ari mutito-ini wa Olorua kuria Ngong'u kuria thiketete ya Kenya makoro muhari-ini wa mbere ekugitira maria maturigiceirie. Wacuka wa Kiari ari na uhoro uyu makiria akiaria ari mutito-ini wa Olorua Kajiado ya Rugongo hindi ya ukungũĩri wa muthi wa mititu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigiceirie Festus Ng'eno augite makinya ma ucokereria wa mititu ni mamwe maria megukwamura bururi moruru-ini ma ucenjia wa riera miaka-ini yukite. The flooding you are seeing, the climate change issues we are experiencing. One of the ways to mitigate climate change issues is through tree growing, and it provides us with proper air, health living, and that is the essence that we are doing, why we are doing this tree growing. Of course, the economies come. That when you have this tree, of course, others are indigenous forests, we will be doing plantations as he exposed about the economies. Oho Ng'eno akiuga kiroto-ini gia kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka-ini wa 2032 thirikari ni itacukitie makinya mbere ndeto iria ikinyanirio ni unyitaniri wa andu a ikiro ciothe. So far we have done close to 1.3 billion, 1.25 going to 1.3 billion of the trees that we are supposed to deliver on the 15 billion, and the acceleration and the strategic objectives, especially as a spouse, driven by the State Department of Forest, is that we are going to hit those targets. We have
now the seedlings. So one of the challenges was the seeds. We are now we have a plan through Kenya Forest Service and the State Department of Housing to make a nurseries, over 300 of them, to be able to accelerate that process, and Carefree are supporting in that initiative. Uge wake ukinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Ephantus Kimotho akiuga hari kunyita itemi umenyereri-ini wa mititu mari na itanya ria kuiriga kilomita 25 cia mutitu wa Ololua. We are looking at conservation from 3 aspects, whereby we are saying first, let's start by protecting our restoration, and that's where we are fencing. We are fencing 25 kilometers, that's the outer part of Ololua Forest. Secondly, we are also restoring all the degraded landscapes within Ololua Forest. The target, as has been mentioned by KFS, is 50,000 trees. So today we've planted 3,000 trees, and this will be a continuous activity during this season whereby it's raining. The other way we are looking at it, we will be having a run on 25th of April to create awareness on how we have a connection of sports and environment. The other thing also, we are also focusing, apart from conservation, we're also focusing on community and livelihoods, because we are in the cognizance of the fact that for us to conserve the forest, we also need to work together with our community. Maya mothe makiuga no makinyanirio kungige na unyitaniri kuma kuri ikundi na andu a ikiro ciothe. Ngiribotera Inoro FM kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngitwo Wacuka wa Kiarie. Arutwo university-ini ya Laikipia ni matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia kwaga kũigĩrĩrĩka kwa ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo kũrĩa magiritanĩtie na gĩkuũ kĩa ũmwe wao kũrerĩkana mũrutwo ũcio Hilary Vimuli akuire thutha wa kwaga gũtangĩkĩrwo na ihenya thutha wa kũgwĩrwo na ihiga magĩkenĩire maini cia Subukia. Ũhoro makĩria augĩte thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino ũcio, arutwo aru nake nĩ mageretie gũcaria ngari ya kanyaga ya thukuru ũcio ĩndĩ ĩkĩaga, ũndũ ũrĩa wakanĩtie marakara mao na makahinga barabara ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa Nyahururu. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Uyu ni mũrũrũngano ũtabanĩtio mũthenya wa Jumamothi nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ arutwo a University ya Laikipia magĩtetia nĩ gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũĩkaine ta Hilary Vimuli. Vimuli ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere agĩthomera mathomo ma umemerekia agwire marĩ na aruna ake mũtitũ-inĩ wa Subukia kũrĩa mathiĩte picnic mũthenya wa Jumaa, no agĩtindĩrũka na akĩgwĩrwo ũru nĩ ihiga. Kenye imefanya tukue hapa saa hii, the fact that tunakuwa ignored as students. Mmoja wetu anapigwa in hike on an accident, tukiita ambulance tunaambiwa ati it's holiday, driver hezikuja. Number 2, driver ametei huko, so hawezi tu serve sisi. Mbona watu ambie ni emergency lakini hawezi tuitika tukiwa na emergency. Mambo ya jana I was there, si tunasema juu nilisikia. Tulikuwa tumeenda hike as usual, wanafunzi mnaenda kujibamba, si ndio? Sasa tumeenda kutembea. It was an accident wakati tunapanda hiyo fall ya Subukia pale. This guy alikuwa juu, bahati mbaya mawe ikatokea ikamgonga na akateleza. Kĩrĩa kĩrarakarĩtie arutwo aya na makaumũrũrũka kũrũrũngana nĩ atĩ igĩrĩria rĩa arutwo aya gwetha ũteithio wa ngari ya kanyaga ya university ĩno rĩrĩa ringire ihiga thutha wa gũtuĩka gũtirĩ na aruti a wĩra amũkwarĩ thigũkũ ya Eid-ul-Fitr. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa University ya Laikipia nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ũgĩtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere, arutwo maugĩte nĩ kwagire wĩigĩrĩrĩki amu rĩrĩtirio rita rĩa mbere ngari ya kanyaga kwaga kuoneka rĩrĩa ĩrabatarania. So wakati walikuwa na mteremko ilikuwa mbali kidogo, so they called the ambulance, wakapigia ambulance wakasema kuna student amepata shida. So badala ambulance respond immediately, hata kama ni pesa tungelipa, anasema letter reg number, unaona? Alafu wakapigia driver anasema ni holiday. Mimi nishaikuwa in that state yenye jamaa alikuwa. Mimi nishaikuwa fresher, nikakuwa nataka ambulance. Ilikaa 4 good hours ndio nipewe ambulance na mimi ni mgonjwa. Hiyo ni kitu yenye tunafaa bana waangalie kama Laikipia University. Haya. 2. Hiyo ambulance ni mbao ndio iko ndani. Haiwezekani. Watu badilishia hadi ambulance pia. Arutwo arĩa marĩ na Vimuli mamũgũthũkirie thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Subukia, no agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa akuire akĩrigitwo. Maabitha a borithi kuma Nyahururu nĩ marekirie na gũthararia mũrũrũngano ũyũ, ona gũtuĩka arutwo no maracokire kumũrũrũka mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu,
guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thaa ithano iraitukia ndagika 8 ni kuhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamonde ni ati tauni yo gwitagwo atia ati ugire tumu turi moro tige yo ya turuturu ni njaga egwitagwo atia egi egwitagwo riri tulimolo tulimolo niko milima mitatu tulimolo kaudia Ng'ang'a Njoroge murenda kwihurithia andu aya niki Johana kamurenda kuhurwo niki akirito raithio twarigwo riko no guthoma twathoma ithuĩ mahitia maria tũngĩka niko nĩ itura rĩtagwo turi rĩ moro ũyũ no ũhĩtĩtie andũ akuga nĩ kũndũ akiuga na gĩthweri tulimolo twĩ moro turire ikono gatagata-inĩ ga taũni ĩtagwo Elbagon na Moro taũni ona John President athomire tarĩ gĩthweri tulimolo milima mitatu tulimolo nĩ taũni njega mũno ĩkĩrĩmagwo indo cia mĩgũnda-inĩ no mũndũ ũrauga atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo guo tulimolo atĩ tulimolo tulimolo kũndũ gwĩtagwo tulimolo mĩaka ĩrĩa ngoretwo haha rĩ nĩ ũkiũĩ ndĩrathoma rĩtwa ta rĩu no turuturu nĩ ũĩ turuturu nĩ kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a arauga Mathare-inĩ ĩyo ĩkuo gũtirĩ tulimolo ka tũthondeke rĩu ĩyo no anga taũni ĩkũrĩa Juja Farm no nĩ tũgũgĩkorwo nĩ farm ndeto icio baadaye ĩnĩ tũgamane aya nĩkuo gwĩtagwo milima mitatu milima mitatu nĩ kũu tulimolo tikio twakinyitithania tuatuga gĩthweri thĩinĩ wa daraja nĩkĩo ndathoma na rĩrĩ na gĩthweri tondũ rwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ milima haya ona andĩkĩte haha by the way andĩkĩte wega ni Priscilla Kimani ni Priscilla Kimani kutoka milima mitatu tulimolo o kũu kũrĩa Moro rĩ no harĩ handũ hetagwo Totally na ũngĩona handĩkĩtwo no thome tarĩ rĩtwa Toto no hathomagwo Totally nĩ Totally Totally mũtirĩ maigua Totally nĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru Kericho na Baringo haya ithe mũtũraigua barabara ĩno ĩrakwa ya Mau Summit kuma haha Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrakinya matĩna manini kuma hau hetagwo Totally marĩtwa nĩ megũkĩingĩra nĩ magũthiĩ na mbere magĩtũmenyithagia magĩtwĩra marĩtwa molo nĩ ũhoro mũnene rĩu akĩgeithania mũno kũrĩa kwa Juja Farm tulimolo basi asante Inooro ceceni hakuhĩ nawe o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi wa mbembe tukorie atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Rirũ
maguta ona ngado ni kwambĩrĩria thinacĩra cia hwainĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca, mombokia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Achieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini. Si kitu ya uongo. Hii pesa napanga ku-expand biashara yangu. Alafu nilipia watoto wangu school fees. Nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee, uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baza rĩu nĩ twacokereria nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na kũgoca na gũkumia mwathani. Andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ metereire tũthiĩ na mbere na kũgoca ona gũkumia mwathani. Are you ready? We are ready. We ready. We were born ready. Twende sasa. Arĩa mamenyanĩte na mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe na ũcamba ningĩ ciama na mũrirũ cimarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru tũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ. Rĩrĩa magerio moka na makupe mathĩna kona totangĩringa mũrĩmũrĩa rũĩmenya ti hinya waku ona kana ũhoti waku nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Jehova tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya
tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigoro eni tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigoro ritu tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigoro ritu Jesu atũire werũ-inĩ matukũ 40 kũrĩa na kũnyua ũcio mwathani wakwa amũkagĩra hinya umĩte na matu-inĩ na gĩtoria magerio na wara wa shaitani tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho kaigũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ aria mamenyanite na mwathani wao marekaga maundu mothe maucambani gĩciama na mũrirũ imarũmagĩrĩre tondũ roho mũtherua tũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho kaigũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ tukamukera hinya tukamukera hinya tukamukera hinya roho kaigũrũ ritũ Samuel Maina Mataiga kuona sana Lois na ndirakuona nawe sana kia matheri Githumu Kandara ucio ni mundu gwitwo John Muthogara Gerald akodani sana na mwalimu muigai wa Mwangi kuria mwana wa Sipiria na samako tundi sana Ndina gĩkeno nĩ gwĩtanio nawe Ngai wakwa na gũkorwo ndĩcua ndĩ ũmwe wa rũrũ-inĩ rwaku amutiganewe ũkoragwo ũnyitĩrĩire ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre monie we hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre monie we hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara mogwati no maingĩ marĩa andũ mageragĩra amwe magathinĩka nĩ ũtũmaiguage ta ng'ano no gũkena nĩ ũrĩa wigaga mwĩhoko harĩwe ona ihuhũkanio ciokanio ĩno arĩtũrania rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre monie we hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara rũagana rĩa marũagana nĩ mwathi wakwa acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre monie we hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara ona thige njogi tana matharaita manene
Nejoede waku na huru wao ndũngĩnyona ona ingĩrũndwo hane ta mũndũ kwĩte ngoro hena hinya ndĩhokete ũtatingiaraga rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia muwe wa mbara rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia muwe wa mbara nera docio nĩki ciakwa makarũa nacio metuĩte arata akwa ngamahe nginya itĩ cia mbere na githĩ ngoro-inĩ ciao maihũrĩtie muku mĩbango yao mĩũru ũngĩro mĩharagania rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara Agashohe bitu inakuwa sana ona thingĩnjũgita na matharaita manene nĩnjũĩte waku na ũru wao ndũngĩnyona ona ingĩrũndwo hane ta mũndũ kwĩte ngoro hena hinya ndĩhokete ũtatingiaraga rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrũi mbara ũtahotagwo njamba kara ũndũ hĩtagia mũgwe wa mbara King Sami Sama nakuona sana my brother Riskoma kana Karis ageithike sana na mena mundu gwetwa engineer Ndegwa kana itha wa Githĩnji ageithike mwena ũrĩa wa Juja. God bless you so much. Githua wakwa Michael, thank you very much. Njoroge Kaimenyi mechanic Thika, asanti. Ruth Watts, God bless you. Moses wa Udhiru agashoye between ala jirani mugaithie sana. Recho Jega from Iraq, Baghdad, God bless you. Gai wa matuine ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai wa matuine ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai ore ke hoti ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai wa matuine ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai wa matuine ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai moda vimi ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bahe Gai wa matuine ne wa bararetio ne wa bararetio ne wa bararetio Gai monania ne wa bararetio ne wa bararetio
nĩ wambararĩtio Ngai Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Pieme marauga marĩtwo bane amagwetete makino for example Gidori na Kĩũru ndiũ kana nĩ Kĩũru no ta Kĩũru Ngai Mũtani nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai Mũnania nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai Mũtugani nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai ũtwendete nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ tũkũrũgĩra nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Michael Jogu wa Kiveregwe na ndakuona sana mudo wetu Jaba wa makutano na ndakuona sana na jira kirimo mugaithiria praise and worship team Moijiristo original wasubukia gaitheka sana Ngai Mũtani nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na karari marakara matanakinya twerie ngarari nao gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Shosho Makro na kuona sana Waweru wa keyboard na jirani anatuiwa wega Ezekiel Ng'ang'a na kuona sana Egiri na giri shaonoti Hallelujah Shikarire itene cia unene Cietereire tumebara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ
gocai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ahotanire nĩ wendo na gũkirĩrĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro nĩ hega hau Joki Mũrĩgĩ ndĩrerwo atĩ nginya gwitũ nĩ gũbani koretwo atĩa karatu karatu atĩ ũrauga kondo nĩ gũbani na kinya kwanyu nĩ gũbani kwanyu nĩkuo kwambĩrĩirie gũtuĩka bani Joki Mũrĩgĩ, thank you very much, God bless you. Mũndũ gwĩtwo mwarimũ Kairũ wa Iganjo, asante sana. Uragwa tuned from Mahiga Othaya. Gĩtũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro tiga ũguo kwĩ mũndũ ũrauga gatũndũ rĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩthĩga kũrĩ Mwĩthĩga gatũndũ gatũndũ north nĩ wa werũ wa iria Mũthĩga aha andĩkĩte Mwĩthĩga akĩrĩ gwitũ ũyũ umĩte kwa ũyũ kwao actually nĩ kwari na handege Karinga Mĩrĩga Kĩambu ĩranjĩra ngeithia andũ othe a Gathaithi Gĩkorori wa Kaguĩ na Kanyarĩrĩ na gwitũ nĩ tũrĩ handũ hetagwo Ituramĩro hetagwo Ituramĩro ini ũrĩa kamũndũ ikara nĩkuo hetagwo njiga hau Ituramĩro Mungu nisaidie kunyamaza athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe mũrathiĩ rũgendo mwĩtue ita Joshua na andũ ake Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe
tore tugatagira Ngai wa iguru ona inyuothe mwarega Ngai. Aha Amo Amosi akiuga muthenya ucio anake nginya airetwa makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua kĩrũgama kĩrĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Eni Joshua kĩrũgama kĩrĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Aha akanie ya indo ciĩkĩrumi atũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩibonyo kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Eni Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Eni gwĩkĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya mama gwĩkĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gwĩkĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mwajua dawa kuma mwana wa Subuki MCA mtarajiwa. God bless you. Shiro iroko na ndakwe na jeria kora mwana wa Kanyawa. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Eni na tũkene mũthĩ twĩ nyũmba-inĩ ya baba na tũkene mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba na tũkene mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Eni nĩtũrũge mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũrũge mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũrũge mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Eni moko igũrũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba moko igũrũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba moko igũrũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Eni moko igũrũ mũthĩ moko igũrũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba moko igũrũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba.
Kore gwetagwo Thung'are na Rumoronye manajera ndemageithie sana matongoretio ni Michael Ndegwa aka Waru kuma Nyeri Town. God bless you. Teacher Beatrice arero ni ageithie muno ni Rose Jerry wa Jiko Triza wa Hio wa Inaina na Martin Ndongo Kamade. Gaira di madwaku, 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 gaira di madwaku. Ekina wabererie na idwe na wabererie na idwe na wabererie na idwe na wabererie na eni na wabererie na idwe na wabererie na idwe na wabererie na na wabererie na eni ne toina kezayuni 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 turuge kezayuni turuge kezayuni turuge kezayuni turuge kezayuni eni turuge kezayuni turuge kezayuni turuge kezayuni turuge kezayuni. Simon Guy, God bless you so much. Niko ndani kabisa kwetu kunaitwa Tonyodo Kanyodo. Gaira di maduri, gaira di maduri, gaira di maduri, gaira di maduri, eni gaira di maduri, gaira di maduri, gaira di maduri, gaira di maduri, eni ne toina kezayuni, ne toina kezayuni, ne toina kezayuni, ne toina kezayuni, eni turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni. Yani mainire amone amaigwe Keradimia tumia, keradimia tumia, keradimia tumia, keradimia eni anakena aire tu, anakena aire tu, anakena aire tu, anakena aire eni kinyashana ire nini, kinyashana ire nini, kinyashana ire nini, kinyashana eni netoina kezayuni, netoina kezayuni, netoina kezayuni, netoina kezayuni eni netoina kezayuni, netoina kezayuni, netoina eni netoina kezayuni, eni turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni, eni turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni, turuge kezayuni. Sheshe ni hakuena Mwagu manana drakuana sana. Ratoira tana waherikana Goyoya nairomo nego guthaitha Rociakwa cia nyona nĩcikajoria kaĩ ũrokagĩra ndibeitanĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire
kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Kĩrora aranjĩra ndĩmũgeithĩria mamu wawe mwena wa Kamae Kandara Maxwell Mnyoike arauga nĩ arakenio nĩ show mũno. God bless you so much. Ezekiel Ng'ang'ara gũtũgeithia Kũnyororio kũingĩ ũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirika ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Tobin Saki arauga mwena wa Thika nĩ ithiathikĩrĩirie. God bless you so much. Mundu wetwo Pius Nyoike, thank you so much. Roga, praise God. Amen, amen. Alex wa Jamii Pishori arauga kodani sana, arajĩra mũgeithie sana. Juja Soko arauga kodani sana. Maxwell Nyoike we Shesheni hakuwe nawe gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa woimĩire mĩtheko yakwa yoimĩre handũ ha ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mwalimu Kemitia njĩra mwena wa Kĩrĩainĩ arauga mathiaga kũrĩa nĩguo mathikĩrĩirie Panorama-inĩ na kuona sana. Michael Njorua Kĩberegue, God bless you so much. Jabaya Makutano, God bless you so much. Andũ a Gathoreki nĩ marauga nĩ tũmariganĩrwo tũtimũriganĩrwo andũ a Catholic nĩgũcoka na inyuĩ o rĩu marĩtwa nĩ maingĩ marĩa mababanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wĩnawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wĩnawe no kũnduga no ũhotani Ushi watu binotana wamucenjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wĩnawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wĩnawe no kũnduga no ũhotani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jacobu rĩa rĩng'ako oigire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ o kuo ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ
ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no hotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no hotani. Estadio arajira ndamũgeithirie Joki Murege Mary Kigoro arajira kũrĩa mwena wa Saudi Arabia wako top sana. God bless you so much Jimmy Ramsey. Andũ aichichi kange mama nauga mekuo Julie Regia kuhora muthamaki wai aturirie nduage ngweta yawe uguo nitakuga Ngai wa Isiraeli niaheire ciana ciake ũhotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũndũ we nawe no kũnduga no hotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũndũ we nawe no kũnduga no hotani hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũng'eta mĩgwĩ wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani Ngai kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani. That is a kana iyo ni personal decision kana ni ukuga ni ugwita Jehova oria wothe ungimwita niguo no ni ndauga ngumwita rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani ngumwita rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no yeni nduinga ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani Taina gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara nene yaneneheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wĩnayo no nĩwaremwo nĩ kũmĩhũthĩra wĩna kĩrĩa gĩbataranagia nĩgetha wĩgitĩre no mbara nĩ yaneneha waremwo kwĩyũrĩria hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana tigakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no hotani kũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwo mwena ũrĩa
hoya no motho wena weno kodugano ndoiga kugwita ritwa nisi nĩiga hero rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wena weno kodugano Ngai witũ nĩ wega nĩ gũtũrũĩrĩra mbara nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra Ngai witũ mbara citũ irarĩ nyingĩ mwathani no nĩ ũtũrũĩrĩire ciothe nĩkĩo tũragwĩta Jehova Nisi nĩ amu mwathani we ndũrĩ wahotwo ndũrĩ mbara ũrĩ warũa ũkarekereria andũ aku maninwo Ngai witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani amũkĩra ngatho kuma itina-inĩ cia ngoro citũ thengiũ mwathani nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia thũ ciakwa cikĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kodugano ũhotani rĩmwe nĩ ndĩciragia rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga atĩ rĩrĩa mbara yaneneheire ngiremwo nĩ kũgeta mĩguĩ-rĩ mĩguĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara cingĩgũkĩrĩra-rĩ mũndũ nĩ akoragwo atĩ ũngĩhoya nĩ ũhotaga kwĩgitia mĩguĩ no nĩ kũrĩ ruo rũkoraga mũndũ akaremwo nginya nĩ kũhoya ũkarĩra wathiĩ wauna ndu nĩgetha ũhoe handũ ha kũhoya ũkarĩra Ngai ũcio wĩiguaga mahoya na athomaga ngoro oigire atĩrĩ thĩinĩ wa Isaya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthoma ngoro tiga we mwene we ũrahoya ũkaremwo nĩ gũkinyĩra kĩu ũkaremwo nĩ kumbũrania kĩrĩa ũrenda kuma kwĩ mwathani-rĩ we ũrauna ndu handũ ha kumbũra ciugo ũgekora ũkĩrĩra-rĩ Ngai ũcio athomaga ngoro kũrĩa kũriku toguo John Praise oiga arothoma kĩu ngoro yaku ĩrerirĩria ruo rũu rũratũma kanua gaku koyoya nĩ ũkaremwo kumbũrania ciugo wĩra mwathani mabataro maku Ngai arothoma ngoro yaku kũrĩa kũriku mabataro macio mothe mũndũ akoragwo akĩmacaria kĩrĩa gĩothe kĩgiragia we ũrĩe irio igakinya nda kĩu gĩtũmaga thaa inyanya ũkagurumũka ũkambĩrĩria kũrĩra kĩu gĩtũmaga andũ arĩa angĩ matoro we ndũkomaga kĩu gĩtũmaga arĩa angĩ makĩgira metoro mena thayũ we ndũkomaga ona wĩna irio ũkaremwo nĩ gũcirĩa ona wĩna gĩtanda kĩega ũkaremwo gũkĩithia Ngai arothoma ngoro kũrĩa kũriku akũhingĩrie ngũgwĩta rĩtwa Nisi ina chorus ĩyo rĩngĩ ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wena weno kũndugano ũhotani ndoiga ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho wena weno kũndugano ũhotani nĩ thaa thita cia mĩaraho twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩ tũracokereria tũkorwo gĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguĩ kũrĩa gwa 2289 na tũma request yaku kwĩ page ya mũndũ ũgwĩtwo Teacher Beatrice John Praise Waweru na mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia nake na Facebook ona niĩ ndĩ mwena wa TikTok na nĩ ndĩ page yakwa ya Facebook korwo mũgĩtũma request cianyu kũrĩa na makĩria ya mothe kũrĩa gwa 22989 in the meantime nĩ thaa thita cia mĩaraho twambe twamũkĩre maya ma thaa thita na Ng'ang'a wa Njoroge tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũracokereria Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na nyanya Gaturumo kenda Inoro Mĩaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo riboti ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgiĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire kandi ya SHA ya wagi wa mbeca nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya kũringana na riboti ĩyo wagi wa mbeca umanĩte na Akenya kũng'athia kũrĩhĩra kandi ĩyo magĩtetia wagi wa ũtungata wayo na mwena wa Gatũndũ aikari amwe moigĩte nĩ magĩte mwĩhoko na kandi ĩyo kũrũmĩrĩra riboti nyingĩ cia Akenya gũtangĩka makĩmatha ũteithio wa SHA mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. The revenue that Social Health Authority collects for the three funds in that authority is really not enough to meet its expenses as things are now. They're barely getting what they can run on. So the revenue versus the expenses
is a challenge. We are likely to face an issue of sustainability. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri James Nyikal na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Seme akiuga atĩ kĩgĩna kĩa ũrigitani gĩa SHA nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma mbeca amwe Akenya mirioni 5 arĩa andĩke Akenya mirioni 29 arĩa mandĩkithĩtio no makoretwo magĩcanga. Wakiri Maina Kamunya akiuga atĩ kwaya gũkorwo Akenya nĩ makuĩte ngoro na mũtaratara ũyũ amu ndũkoretwo ũrĩ wa kĩguni. Kamĩtĩ ya mbunge rũgire atĩ SHA ndĩraruta wĩra na SHA nĩraherithia Akenya aingĩ. Ni hamwe nĩ makwongera kuga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa SHA yambĩrĩirie rĩ thirikari nĩ batiĩ gwĩka audit na ĩke review morani atĩrĩrĩ for sure kũrere kuma rĩrĩa tweheririe NHIF tũkĩrehe SHA rĩ mũtaratara ũyũ wa ũrigitani ndũkoretwo ũgĩteithia mũingĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ mũtaratara ũyũ wa SHA wa ũrigitani rĩ wĩna future kana nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere gũteithia Akenya kwa mĩaka ya rũciũ yũkĩte tondũ NHIF ĩrateithĩtie bũrũri mĩaka 48 nĩguo. Kũringana na Anthony Njuguna kuma Gatũndũ ya mũhuro harĩ na bata gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ o kuma kĩambĩrĩria amwe aingĩ ao matiganĩire na thama ya kuma NHIF nginyagia SHA mwĩhoko arĩ mwerekera wa igoti inene wa thikũ 90 rĩrĩa rĩraheanire wa kũrũnga mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ. Koguo andũ aya matongoragia SHA nĩ maracereirwo mũno na mahinda nĩ mathiru kũrĩo hĩndĩ ĩrĩa mangĩamenyire SHA ndĩraruta wĩra na ĩthondekwo. Ngarari icio ciaingĩrire na ikĩhana tarĩ siasa. Merwo SHA nĩ mũng'ethanĩro ndĩraruta wĩra makauga nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu nĩrateire nguo nginya o maraumĩra bara marauga SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thikũ 90 iria maraheirwo na igoti mathondekerere marima marĩa mekuo ma SHA nĩ thikũ nini mũno gũthondeka mũtambo ũcio tuĩke nĩ wateithia Akenya thĩinĩ wa ũrigiti bũrũri-inĩ. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ũkĩrĩkana ũrute moko mĩhuko nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wa kĩguni na ndũnathiĩ na mbere na kũnyamaria mũingĩ. Angĩkorwo SHA nĩ ĩronekana nĩ gũteithia mũingĩ rĩ matwĩre ma nĩguo at least Akenya ma embrace tondũ rĩha nĩ atĩrĩrĩ program yothe ya thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩ kĩguni he mũingĩ no tirwo. Thank you. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuthiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a mũcere hamwe na indo ingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magunĩkĩtio nĩ thirikari nĩ gũcerithĩria bataraitha ya thogora wa raithi maraiga thutha wa gwĩkinya makombe-inĩ ma thirikari mwena wa Sagana na kũrĩa ngurubani marerwo gũtirĩ bataraitha njiganu na ũguo makenderio oro mũhuko ũmwe tu. Aingĩ ao moigĩte rĩu maragũra thumu ũcio wa kũhanda matuka-inĩ ma andũ kĩũmbe kũrĩa marenderio na thogora wa makĩria ma ciringi 5,000 harĩ ikũnia rĩa kilo 50. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũriũngari ũngĩte kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Mũcere ũhandagwo na fertilizer facility igĩrĩ planting na top dressing. Rĩu rĩrĩa tũrenda planting tũrareherwo top dressing. Gũtũrenda bataraitha ya mũcoka na gũtirĩ kĩndũ tũrona. Mathĩna maitũ nĩ twagire kwa gũtwaraga. Nĩ arĩmi mĩena yothe marĩa mathiĩte na mbere na kũbanda na makĩria ivinda rĩrĩ mbura nene ĩringĩte ndĩ. Gũkũ nginyagia arĩmi a mũcere marĩa marathiĩ na mbere na kũbanda mũcere wa mũcoka makiuga marĩ na thĩna mũnene wa gũkorwo matarĩ na bataraitha ya raithi. Bataraitha ĩna goro mũno ya raithi o ĩtironeka tondũ rĩrĩ wathi kũgira bata ũtũmĩtwo kireno ya message ukero ni ukubeo mibuko 10 ya kubanda ukithi kugura urabeo mubuko muna una eka ta 5 kana 10 so ugakora uracoka kiria mubuko kuthi kugura bataraitha kiria agrovetini so tuna maundu marito muno ugite na thengi wa gukorwo ni makorero makirero ni thirikari ni kuri ikoragwo na bataraitha ya raithi riria mundu akorwo agithi kugira mibuko arakorwo akibeo mubuko umwe agacoka agathi kugura thiini wa mathito thiini wa tauni itiganite kuria arakorwo akigura bataraitha ya goro o gukiragwa bataraitha ni subsidized gutemerwa mucere bataraitha wa raithi gutire iroka igikinya ukithi kugirorerwo woe mibuko iri na ona yake ithano ora mibuko iri utware kumurithi uraboca kuthi kugura bataraitha dukani ukathi ukagura bataraitha ngiri 5 ora twaretwo wa ngiri 2 turathi tukerwa no mubuko umwe wikuo ukarigwo ni wake kondo gwothe ukerwa ukubewa mubuko eke imwe na una eke 5 ukarigwa mubuko umwe urekira eke 5 atia kwaguo inabidi uthi nduka ugure bataraitha uthi wikire ta mucere bataraitha wa goro muno ndukani arĩmi a mũcere nĩ maugĩte nĩ manyamarĩkĩte makĩria rĩrĩa makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa makombe-inĩ ma thirikari na makĩria mwena wa ngurubani na mwena wa Sagana igakorwo complicated arĩmi gũkũ marĩte thĩna nginya gũtirĩ we don't know what is happening tondu gũathiĩ tũtuĩka ni corruption kana thirikari ĩtaretete bataraitha mũndũ ta rĩu niĩ ndĩna eka ta 6 ndĩrabeo gakonia kamwe o eka koguo nĩ kuonania gũtina waragania na gũtina bataraitha thirikari nĩ yatiganĩirie Mwea ithuĩ na arĩa twathuria mũrĩithi gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtetera Mwea mogaga Mwea o bindi ya gucaria kura ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi tutirihire gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria arĩa marutagira wĩra mwako-inĩ wa kĩoro gĩa Kanjũ
kiria kirakoragwo haria nyumba-ini ya Kenya Archives gatagati-ini ka mucio munene ni matetete ikinya aria kumomorwo gwa kioro kiu onjoria cio na aria maranjitithanitie biacara ciao na kioro kiu moigite riu matigitwo matari na mekia mawira makiuga nikiaha kuona matiahirwo no teithi meherie indo ciao aingĩ ao mararutaga wĩra wa kũhaka iratũ rangi nduka cia M-Pesa hamwe na ingĩ rĩu marendekithia thirikari ya kaunti shock ya mwako wa kioro kiu. Hapa hivi hakuna choo iko karibu. Utapata mtu labda ametoka stage huku ya Thika, mtu ataenda ajisaidie wapi? Kama choo ingine inapatikana Accra, ingine inapatikana huko chini. Itawak aje Mr. Governor? Choo kusema ukweli inategemewa na zaidi ya 1000 people. Kumaanisha 1000 namaanisha mimi nina watoto 4. Wengine wako na watoto. Hao watoto wanatutegemea sisi wazazi. It is terrible, court order haifuatwi. Sasa hatuchui tuanzie wapi? Sakaja kama ndio tunafanya hii kazi but choo itarudi hapa kwa lazima. Hakuna pale kuna choo itaenda. Choo iko huko chini, choo iko kila mahali. Hapa lazima choo itakuwa. Na morotete Governor Johnson Sakaja kurumirira umamori ucio uria kana kurumirira umamori uria na tabania icigo-ini ngurani guku Nairobi makenda akaba kwaraniria na muingi. Nashangaa maana tunalipa license hata tujapatiwa notice. Tumekuwa affected sana na kutoka 2018 hii ni kazi imekuwa imeempower my youth sana sana wa mama, alafu kando yake tuko mpaka na shoe shiners, ni kitu inasaidia watu sana. Na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ijitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itura nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura reherwo hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mafati maku kumoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu uthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wabateire maini
Moikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Bas uguo rĩu nĩguo twacokereria ithaa rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria praise and worship, na ndĩrarwo ndĩmũgeithia na mũndũ ũgwĩtwo Carol, your health coach. Do you know that lady? Ni health coach? Nĩ mũmũĩ? Yeah, health coach. Nĩ mũmũĩ? Yeah, I know her. Etagwo atĩa rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ? Tikalo. Karo ya health coach niwe wĩtagwo rĩrĩ, niwe tata wa Mũrĩo. Amokaga na Ngugi wa Karanja. They used to be Ngugi wa Karanja, and she's a very good beautiful lady. He's very hard working. Na mũrageithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Soja Mike na Roberto na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Shanisheva wa Bo, anake aranjĩra ndĩmũgeithie sana, na mũndũ ũgwĩtwo Esther Du Kijo anake aranjĩra aratwĩra andũ aba ndĩtũthiĩ na mbere na kũina hena ndũmĩrĩri ĩtaragocithia kũrĩ na kanda ya kuma kũrĩa. Na mũrageithio nĩ Yeye wa Yesu from USA. Aranjĩra Yeye wa Yesu from USA. Hata zizi ni wake mundu gwetwo Peter Rufus. Peter Rufus re ainite rwimbo rwitagwo tikubatisha irabatisha haujigereire hari umithio na David Shua ahane kiwa iga kwe Jesu ngotire kubahatisha tikubahatisha haria jigereire ni hari umithio ni sure bet igahe Jesu ni hari umithio. Amen. Wekelea kwake atisinaga Josephat kuna na mundu aretwo Mato kura mukiduria na Julia ati Josephat kai urekirithia ati ku umuthi ho ni wikaga ati umuthi ri ona Mato ni ndie na Twitter umuthi Twitter yangu kidogo imechomeka. Ni Twitter kana ni Twitter siothe uga Twitter wa uga tore yake koyo ni mulema kidogo imechomeka lakini majaliwa Sunday itakuwa acha ni John kidogo noguo wauga kuri ona mundu utanaigua macaria ni atuite waya John ndirare muguteng'erania na ihenya ria John igekirira ki ndeterera akire ndo ndarakira waya ya Twitter ni heu ni hale mwena wa Facebook Josephat Macharia kwa Ibrahimu tuna mundu aretwo Lispa Joroge Wanjiru Maina ndamuona na nima ni confirm ni kundu kwitagwo turu na confirm wonake Mutonyi ndamuona Caroline Mboshi John wa Kahedmeni ndamuona ucio ndi muwi yes na ndirero geithia andu akuria gugwitwo Deri na tumere ati kuria Saudi bado tunapambana sana. Ciatagwo Esther Kanjuguna na mundu ungi ugwitwo Shiroga Kenya na umio na kiarajira aratwirorera na aratuthikiriria kuma na Ikuru Erico Roberto naenda kuona Princess naenda kuona mundu wa kuria Kanorero Kagema na mundu ungi ugwitwo Joan Shi arajira geithiria my mom Jane Wago Kigwa na kuria Kanunga Gatanga na sister yake witagwo Duta kuria bado Githumo arajira ndemugeithie sana na babora jira ni atuthikiriria kuria thika kiria gatumangire tondu macaria ni ateterwo ni mundu wi kiria wi Langley Bucks kuniko UK ateterwo ni mundu gwitwo Beni wa Watenga auga rekei macaria arie please ninde konjari washeni nionge washeni niho twende sasa Tutu 989 kaune kwa ndomereri nguhe muthikiriria korwo gituma ndomereri yaku nguhe kou request yaku ya githage kigia kurekereria korwo ugitucaria wairimo na wene ndirakuona irimo Kamau nyandikira hau inbox no problem. Sam Kenovia na kuona sana, God bless you. Watu wa Catholic unene wa Yesu roka na njira ya Maria kabisa. Leo
rwimbo ruru rurakinyira wa John kuria Karodu Nyeri atumirwo ni mundu gwitwo Beatrice Wangui wa Ngige auga rukinyire wa John nero thie muno kuria Karodu Nyeri na andu othe a Catholic they othe handu ya rumu nero wao reu na ndokia muruga Catholic Church kabisa Tora thimaga Rathime mawira maito Arathime migunda hito Twamutegera nawe Ngai nere tora thimaga Rathime mawira maito Arathime migunda hito Twamutegera nawe tuwe kiria giothe twamuoya twamutegera na wendo nego tuwe buthi wa irio na mahio twamutegera na wendo mawira na ima umithio twamutegera na wendo Ngai nare turathima rathime mawira maito Arathime migunda twamutegera nawe Ngai witu Ngai nere turathima arathime mawira maito arathime migunda itu twamutegera nawe Ngai witu Ngai nere turathima arathime mawira maito Arathime migunda itu twamutegera na wendo andu agathorokia kuria Javini magaithike sana rorone rwanyu Karato Catholic Church ya kuria Juja Farm salimikeni sana ona ya kuria Mai Mahiu St Peters ona ya Vatican twende sana Rokinyera pop adre popo ahí dale rienda como sea moito yothe niegutuhonia twamutegera na wendo atwererie mugwati mawira-ini twamutegera na wendo maciĩnjĩtĩra maitũ magĩthereme twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo kĩrĩa gĩothe twahanda atũma tũgethe twamutegera na wendo nĩgũtũrathima we nĩgũtũrathima twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo thayũ wa Kristo ũrũmũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo ũrũmũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Kristo mereire arutwo akĩmera Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno athuri na inyuĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayũ na
na mugena guo muno thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena guo muno atumia na inyue Kristo aramwira Ngai na thayo na mugena guo muno athuri na inyue Kristo aramwira Ngai na thayo na mugena guo muno thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena guo muno. Pop Leo arajira demugeithie sana arajira God bless you, God bless you. Etago Leo. Etago Pop Leo the 14th. The 14th. Yes. Emetaboine. Emetaboine. Ucio riu. Athikagiriria Inoro. Inoro FM. Mawira manyu Kristo aramwira Ngai na thayo na mugena guo muno ena mĩciĩ yanyu Kristo aramwira Ngai na thayo na mugena guo muno kanitha wanyu Kristo aramwira Ngai na thayo na mugena guo muno thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo thayo wa Kristo uromo ikorokera Ngai na thayo na mugena guo muno. By the way, ona Trump athikagiriria Inoro. Trump na arajira demugeithie muno Trump. President wa US. Endete Inoro kwa jendete wa Karende. Kama huwa kangethe. Trump ndahĩtũkagwo nĩ ngogoyo ajĩra ndĩmũgeithie nĩ warutaga ihuti nĩ sponsor wa ngogoyo Inoro nĩ rĩendetwo mũno ona ũyũ wa Russia nginya Zuckerberg ona wa Russia etagwo Putin ndahĩtũkagwo nĩ mũturi wa mũirũ aya rũrũ nĩ rũgĩkinyire andũ othe a kũrĩa kĩrĩa we Ngai mũthamaki wa riri owe ũrĩ hinya na njamba karao ũhumbaga kĩndũ gĩtara rĩriri nawe gĩgatuĩka gĩa kwendeka we Ngai mũthamaki wa riri owe ũrĩ hinya na njamba karao ũhumbaga kĩndũ gĩtara rĩriri nawe gĩgatuĩka gĩa kwendeka mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ atĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũgacemania amina mũtigakua ngoro nĩ gũgakia tũcemanie nake atũrokere atũrathime atũrokere atũtheremie atũhure maithori Daudi arĩ o kamwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli Daudi arĩ o kamwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ
ceceni hakuhĩ nawe. Gũkaya nditigithĩria otahana nĩ njiguithĩtio ruo nĩ penina hiũhana rwagiria maithori ndĩmũtie njaũra kĩa gĩkĩ njugithia ngemi. Gũkaya nditigithĩria otahana nĩ njiguithĩtio ruo nĩ penina hiũhana rwagiria maithori ndĩmũtie njaũra kĩa gĩkĩ njugithia ngemi. Mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Tũrathime Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha na irathimo ciaku ũtũhumbe riri. Twehererie ikuũ cia narua twagũthaitha ũtũhumbe riri waku we Mwathani. Mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Eni mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Thank you so much mkarabati gwiji wa Kayole. Thank you so much Annie Ngogigi. Asante sana mudogo wetu Michael W Kingori. Thank you so much mudogo wetu Esther Du. Elijah Kemani wa Kadara. Thank you so much Rogawe present kumaka dara Muranga. Asante sana mudogo wetu Dirago. Thank you so much. God bless you. Na Muranga izia mudogo wetu Fancy Salon. Arajira anatodhikiriria emwe wa Kasarani. God bless you so much Fancy Salon. Gũgũteng'era ngathongo wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa. Mũndũ wĩriũrũmĩtie ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũĩ-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũĩ-inĩ rwa ihiga. Eguo kĩhiga kĩerũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera. Karũtha chuka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũĩ-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũĩ-inĩ rwa ihiga. Rich Gauna kuona sana natuambia happy Sunday. James Warotara from Kericho, God bless him so much.
Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩndĩgĩthogorete. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩndĩgĩthogorete. Ũthamaki tahoria kĩnanda hanini wĩine hau ũguo atĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩndĩgĩthogorete. Atĩrĩrĩ John Praise, ndiũĩ kana andũ nĩmamenyaga ũngĩgakinya hau nĩ harĩ thogora ũrĩhĩte. Maneguo ndiũĩ kana Josephat ũngĩgakinya gwĩtagwo hau na kũrokaga haha ũkaga nĩ harĩ na thogora ũrĩhĩte. Andũ arĩa makũraga Teacher Beatrice, andũ arĩa makũrumaga, andũ arĩa makũthinĩkanagia rĩ, ndiũĩ kana nĩmamenyete kĩrathimo gĩaku nĩ ũkoragwo thogoreire. Andũ nĩmamenyaga mathĩna marĩa ngereire, andũ nĩmoĩ maruo marĩa Kamonde agereire, andũ nĩmoĩ maithori marĩa ndanarĩra, acio matũthinĩkanagia acio mendaga tũthire rĩ, nĩmoĩ nĩtũthogoreire irathimo citũ. Ũngĩina rwĩmbo he rwĩmbo ũngĩina thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, rwĩmbo rwa Kabura ainire akiuga atĩrĩrĩ, korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ndingĩhanago ũtariĩ, nĩmwe mwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ndingĩhanago ũtariĩ, nĩmwe mwenda na mũmwĩtigĩre. Ndakwĩra nĩ Ngai ũgũteithĩtie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgereire, agagũteithia ũkahotana. Thogora ũcio no Ngai ũngĩhota gũteithia ũrĩkie na ũrĩkie wega. Na andũ arĩa mahũraga arĩa angĩ rĩ, mũtanahũra mũndũ mwĩyũragie no mũteithagia, mũteithagia mũndũ ũcio nĩgetha ahote kũhũrana. Ũtanahũrana na niĩ rĩ, wĩyũrie nũ ũndũragia hau ndĩ. Ũtanoka kũhũrana kĩrathimo gĩakwa rĩ, wĩyũrie nũ ũnyitagĩrĩra, kana na ũgacoka ũkeyũria nĩ ũkũhotana nake, ũgũkinyĩtie inoro, ũkeyũria nĩ ũkũhotana nake. Ũtanaikia ngundi rĩ, never start a losing battle. Mũndũ agĩũka kũhũra Teacher Beatrice, ũgĩũka kwenda Josephat na studio ciake ithire, ũkĩenda kũmenya, ũkĩenda wĩini wa mũndũ gwĩtwo John Praise ũthire, ũkeyũria atĩrĩ no mũkinyĩtie hau, no mũkinyĩtie hau, nĩ ũkũhota kũhũrana mbara ĩyo. Tũthiĩ na mbere na kũina ithuĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe mũthamaki gwĩtwo Ahab ndire gũset mũndũ gwĩtwo kana nĩ Jehoshaphat akamenya akĩmũhumba nguo cia thamaki nĩgetha thũ ciake ciciri nĩ Ahab nĩgetha oragwo nona thũ no ciike maũndũ maingĩ no reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa Jehoshaphat akaire thũ nĩ ciamenyire hapana, ũcio ti mũthamaki, ũcio ti Ahabu. Nĩ mũguo maikiri oguo aimlessly, maikiri aimlessly, maiki marakarĩte yani tondũ ngiuga korwo ndamũnyita ingĩeka ũguo ta mũguo ũcio wathire ũgĩterebwo nginya harĩa Ahabu arĩ, ngari yake ehithĩte koguo. Na kũrĩ one of my moms agĩtwo Mary Kĩbathi arĩ nĩ rwĩmbo arauga atĩ ũkĩenjera mũndũ irima rĩ, amba wĩkĩre iratũ ciake, tondũ hihi wahota gwĩkora ũmbũkĩte rĩu we wĩ igũrũ, nĩ ũrathiĩ kũgwa thĩinĩ wa irima rĩu. That is true. Koguo twenderee andũ maũndũ mega, nake Ngai agatuĩka wa gũtũrathima. Koguo wĩra witũ nĩ kwambararia Ngai, nake Ngai nĩ gũtũmenyerera. Tũthiĩ na mbere ithuĩ, tũgũthiĩ na rĩu tuma naruo. Ona he rwĩmbo rũngĩ ũinaga atĩ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria mabũi. John nĩ gũtũtwara hau tũine rũu nĩgetha andũ acio mendaga mangĩmenya nũ mũtungataga rĩ, korwo no mamenye matingĩkaria matingĩkenda gũtũhũra, matikenda tũthire, mũngĩmenya acio metagĩrĩra kuona tũkĩhuka, mera tũtungataga Ngai ũrĩa wa ihinda rĩngĩ.
tucitu cikimenya uria tutungataga citigeni uruo no mwa iguru ritu cikimenya nu turete tunyitite cingiririria kumumenya imutungate tucitu cikimenya uria tutungataga citigikaria uruo no mwa iguru ritu cingimenya nu turete tunyitite cingiririria kumumenya imutungate acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. DJ Baji nakuona sana. Shani Sefa. God bless you. Ndaigawira weterera kuona ngithira mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi gutire hindi angi ndathima ndiganirie gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. Joki Murege Amwatha Bobu Amakoboki Amamshi, God bless you so much. Igwa wakomire thibitari makiuga ni gukua matio tungataga Ngai wa ihinda ringi agiuka kikuhonia kigocithia nawe gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. George wa Kiarutora, God bless you. Nejire Samusoni jwere ne gwathire matio yatungataga Ngai wa ihinda ringi akiririra Ngai akimucokeria hinya gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Nejire Samusoni jwere ne gwathire matio yatungataga Ngai wa ihinda ringi akiririra Ngai akimucokeria hinya gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuonania ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. Muthuri wakwa kwire makiuga ne wathira matio tungataga Ngai wa ihinda ringi Ngai agikuhe umirirwo kirera ciana gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi muthuri wakwa kwire makiuga ne wathira matio tungataga Ngai wa ihinda ringi Ngai
Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ. Nona ciana icio nona ciana icio nĩcio cigetwo arathime. Nona ciana icio ciatigirwo ciĩ nini kana icio itigĩtwo ciĩ nini icio Ngai nĩcio ekwambararia. Acio nĩo megũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. We wĩnyite mũthiori mũciari, wĩnyite mũthiori mũtumia we ũtigĩtwo, wĩnyite mũthiori onawe mũthuri ũtigĩtwo. Menya ciana icio Ngai nĩwe ithe wacio, menya ciana icio Ngai nĩwe nyina wacio angĩkorwo nĩwe ũkuĩte. Bwana Yesu asifiwe. Eni acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, nao mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndakĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, eni ndakĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai, wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigaga we mucamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigaga we mucamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigagia igoro nĩkũmemerekia ĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo we mucamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigagia we mucamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigagia we mucamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigagia. Atĩ Ngai nĩ mwĩtwo ũtanogaga na nĩ ahingagia ciĩranĩro cia andũ. Na nĩ mucamo no that's a great revelation by the way. Nĩ mucamo tathiraga ko nĩ ũrĩ kĩrĩa tropical nĩ ũrĩ egathira nĩguo no nĩguo na lollipop ũgĩthikaga gathira ĩgathira nĩ mũkũmenya twamũgoca nginya ndaigua ndahingũka wahingũka ngĩũka rũcinĩ rĩ gũtirĩ rwĩmbo ngũhotaga kũina takĩone nona mawĩko ma mwathani Ngai nĩoka na hĩndĩ ciothe rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mwathani ekaga nĩ makoragwo me ma magegania mũno na nĩ aroraga kĩrĩa we wĩriragĩria. Mũndũ wa kũina angĩigua mĩmero ĩkĩũra igua rĩu nĩ gũthirathira ona angĩhota kũrĩa kwanja agĩa hoba hoba harĩ rwĩmbo andũ aya makũinaga ngaigua ta ingĩongerera kamũgambo tũgĩũka ndathi gwĩkĩra mũgambo iruma rwĩmbo rũrĩkũ tũkũrũina warĩkia mohoro ma hakuhi tũkiuma ma mohoro twambĩrĩria twambe tũthiĩ marĩa mokĩte tũkĩrĩkĩrĩria
maria turathagathagirwo ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. But in the meantime no ngeithiria andu eri hau Ndĩrenda kũgeithia rĩrĩ ndona andũ mokĩte gũkũ Taki. Haya, George wa Kiarutara Joka anasema ameingia. Thank you so much. Mundu gwitwo Ruth Watts, thank you. Song imeingia, una feel kusongesha ukuta. Rwĩmbo rũraingĩra nginya ũkaigua gũthongia rũthingo. Thank you so much Martin wa keyboard Muthengera, asante sana. Asante sana mundu gwitwo George wa George ni gũgũthomete. Thank you so much mundu gwitwo Oliver Wamboi Ruga roho ameshuka. Asante sana mundu gwitwo Nyambu Nancy, God bless you. Ruga Kamonde. Thank you very much. Usiyo gwita maita matatu. Aje ta matatu. Mwatha Bobo ama kobo kiona ene da kuona. And thank you so much for being tuned. God bless you so much. Muthikiriria ni thaa thita na ndagika 47 kana thaa 7 atigie ndagika 13 peke yake na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ndirona ni hariirie nigetha tumenyithie mamwe ma maria atuhaririirie cikirikia kwihanda thaa 7. Erigire guthaka mundu gwitwo mohoro-ini maitu ithare kihanda right ikihanda thaa 7 ni ukuigua ati tigai wana na urimo no huria ndaka muthikabu muheria kwira atati guku bururi-ini ruhonge rwa kandi ya urigitani ya SHA rukiria kuhara riboti ya kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ kuonania na bataraitha ya thogora wa raithi ndironekana arimi koria kaunti-inĩ ya Kirinyaga no gukaya nĩũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tũkomana thutha wa ndagĩka 12 ciũkĩte. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Atitigai wana no huria ndaka. Tigai huria ndaka. Utikai. Ndonire rĩrĩ ira rĩ president ni arathiĩte andũ arauga nake kandi. Kandi. Ako kandi. Alero ni red card. Kachagua mwira ni red card. Amurira ni red card. Wena ti kandi. Na agency ni mararakara by the way. Ona to marauga atiriri inyuĩ ateti muthi na mbere mukira na mũrĩa noru na mũrĩa hĩnju na matone manene angĩ makiuga mena soprano inyuĩ imau no mawĩra manyu ũhoro wa kandi tigana inaguo ni wa Gen Z. Gen Z nĩo marenda kandi, nĩo maroya kandi, nĩo mena kandi. Inyuĩ mwathiĩ public-inĩ rĩ inyuĩ nĩ muhetwo wĩra wa body shaming na nĩ muhetwo wĩra wa kũrumana. Ithuĩ kandi nĩ ya Gen Z na youth. Because I think we have that point of on either not to participate maundu mau ni thoni giconoko ni thoni na giconoko kuona ateti magitembura na githemba kiu because neke maririkanaga ati hena ciana cirarerwo na ciana icio ti ngima ciroraga ugima wa ciari nigetha makenda kwiririria guhana tao riu angikorwo acio nio turorete iguru ri nona ni he guthuka kidogo ona mahitio ni maito riu koguo mahitio ri ni maito. Yes, mahitio ni maito ni kemunani ithu ni tucaguranaga. Yes, ithu tuvotaga na ni character meka atiriri mambiriria kurehe character tutari twakorwo nacio by the way. You've never had that. Mundu gwitwo PMM arauga ni twamurathima muno umuthi na nie kugite ageithirio the Muhias family Makino na do the Akeno Residents Forum na akauga tuko chonjo tukerekereria maundu mau ri Ngai atuteithie na atuohere ithu ni ithu twahetirie ni gutuma mundu muhunu riko akarugire andu ahutu ni ngwendaga riri ni ngwendaga kugeithia kwaya iho itago Western Jogu Choir kule mwena wa Kivingoti wa mwanya muno ni njiriga kuma record music na ngigo darathi muno njira nene muno ngwenda gutambura mundu retwo Gathigia Robert Rose Mararo Wakio Joram na Gathigia Gathenya ndona mundu gwitwo Mr Muriuki na choir master mundu choir master Mondo. Yes. God bless you so much. Na mundu gwitwa Lilia nini amugeithia sana na mundu ungi gwitwa andu akuria mwena wa Jomitech
Jomitek marajira ndemugeithia ni ithu mathikiririe me mwena wa Arwai. Thank you so much. God bless them so much. Ndocio ganejirite kumona. Ni wereka kumona? Magitura shuma etigo. Ni wasi. Magitura indo ici cia body cia gari. Cia gari. No moe. They are doing a very perfect job. God bless them. Ni marugaga gari nini tondu yakwa hihinyetwo kahana kamugate. Egogotwara. Egogotwara. Marugaga gari nini. Very nice. Egogotwara kuo mone. Kahinyetwo kamonde. Urakageretie kukora kigeraga handu thi. Ndagite accident mweri imwe wa mweri uyu. Serious? Fast nyumite guku. Ngeinuka. Kigera handu. Haria Githurai. Ukigera ha passenger. Kiringo kuma na thutha. Na ni ndaringwo na thutha ngikutha uria wari mbere ya. Ni mundu ndakwirihanĩria. Riu ngari hano. Igana hau handu. Mane gutheka bura. Egogotwara thondekerwo. Yana zawasi. Ndio ni student wako wetagwo Anthony Murage. Araigania Kenya muno nicio cia Catholic. Na mwero kwina shabiki witu wetagwo Olivia Olivia Kefas. Auga ni atumiro pole ni undu wa kupoteza babake. Ni atigirwo ni baba wao. Ni muthikiriria na ni shabiki muno wa Inoro. Ni atigirwo ni baba wao. Ni ndrona message icio muno on Facebook page. Ni ndagicikinyia. Ngai witu amahe kumiriria na mabataro maria mothe marabatarania nigetha makoma kihurukia baba wao Ngai amatomanire. Ngakorwo ngiina Utalii Hotel. Na ningenda tugakorwo tukiina kangako kamonde ningenda uke tugakorwo kanita konde party yanyu tugagiuka Utalii Hotel Sunday ya Easter ithure ni ithu tubati gwitana ka registration fee kare ndu tugakugurira plata mukago Sunday igere ya plata ndukuria plata ikuria plata ukuria ki kwina buffet tugakorwo ko by the way Utalii Hotel Utalii ikoragwo Thika Road ha Thika Road Sunday ya Easter ya Easter ni next niko gakongeina ni next ka ni next but one yes nikuo tugakorwo tukiina tugakorwo tukiina kou kabisa kana rwimbo ruria tukuina tukugite tukurikia na rwaka chorus retagwo muthabibu nigwe twari mithabibu ya githaka nigutusharia we watusharirie ugituciarithania na Mũrungu oria turaga ri muthabibu uria wa ma niguo tuciarage maciaro maria mega nithu twari mithabibu ya githaka nigutusharia we watusharirie ugituciarithania na Mũrungu oria turaga ri muthabibu uria wa ma niguo tuciarage maciaro maria mega nithu twari muthabibu ya githaka nigutusharia we watusharirie ugituciarithania na Mũrungu oria turaga ri muthabibu uria wa ma niguo tuciarage maciaro maria mega tikamake ni tukumutigira kamonde akimuthakira rwimbo ruu tondu wa mathaa maitu ri itirwo hari rwimbo kwenda guthaka usimpange tafadhali ni tondu rugwititio rwimbo ruu ni tukaruthaka rucio rwimbo ruu rwa mithabibu thank you so much mugathakirwo ni kamonde rucio ni njitagwo Teacher Beatrice na ni njitagwo John Praise Waweru na kietagwo muthabibu badi no tutie gubanga kamonde tafadhali badi no ri ni koragwo na namba ya thimu tondu ni tuthiaga event yo ciothe na ungienda gutuhurira thimu kana wende utuke tu grace event yaku o yothe iria wi nayo ura namba eno 0717 733 984 0717 733 984 twitire event yaku tuke ni tukumegemia njitagwo John Praise Waweru tuonane kiumia giukite na nikitagwo Josephat Masharia wa Josmark Records ngende kwari na Josmark Records call 0711 837 462 0711 837 462 twedithiria wiki njega Ben Ndungu ni arajira ndemugeithia John Ndungu ni mwene rwimbo ruria twambiriirie naruo John Ndungu Ben Ndungu
uria winite tarora Okay. ruria twambiririe na turari nake ira. Yes. Aya guku. Na ni arangurire andu arire Java. Na arangurira nginya ndiranyua milkshake. Ben no na ithuĩ ndirete kindu kingi ndigathukia. Ben no na ithuĩ tunyuaga twethe kumwetha. Gavana hana gitio kenene rudirira kunyita ugeni gavana mwenyewe ni uri urehaga tafarira ya gukerura atukerurire hawa gogoyo. How are you? I'm good. Wendete rwimbo ruriku rwa gospel? Nyendete nyingi. No ruria muno nyinaga kaingĩ rĩ nĩ rwa Gathoreki atumaga njarahe cieni-inĩ nduru. No rwaigua rwĩmbo ta rũu? Atumaga njarahe cieni-inĩ nduru andeithagia ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko Mwathani nĩ mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ona kila kiama kihe muthuri haha thikĩrĩria rĩrĩ Mũgĩkũyũ kwaya nyĩmbo cia Mũgĩkũyũ kwaya nĩ gwakora rwĩmbo rũu atumaga njarahe cieni-inĩ nduru. Gavana tuhoere ithuĩ tuthie tumagara no marute mũndũ na ngũbia arute kaire thĩ arũgame. Thengiũ Ngai nĩ mahinda maya watũkinyĩria. Thengio nĩ gũtũhe ceceni ĩno FM na tabarĩra ĩno ya Praise and Worship nĩ marĩkia makiumagara ũtwarane nao. Nĩ ndatigwo gũkũ ndongoria ngĩtatia ngogoyo. Mwathani tũkwendete, nĩ tũgũtĩĩte, nĩ tũgũtambũrĩte. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ndahoera ciana ici ndamarehe mbere yaku marathime o rĩtwa-inĩ rĩaku arĩa mũrungu Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. God bless you. Ndũrĩ wanyitũkio.